Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Hinya wa mũndũ ũmwe. Ndĩ mũndũ ũmwe wĩ mũndũ ũmwe. No nĩ ũndũ wa magegania. Ũrĩa mũndũ ũmwe angĩka gũteithia andũ arĩa angĩ angĩrutĩra gwathĩkĩra Ngai. Mwĩtĩo ti mũhũthũ gwĩthema naguo. Wĩhia ũrĩa Shaitani ekire warĩ mwĩtĩo, na arenda ithuothe tuikare na mwĩtĩo na twĩcirie no tũhote tũrĩ ithuiki. Mwĩtĩo ũrũmagĩrĩrwo nĩ mwanangĩko. Roho wa mwĩtũgĩrio ũkarũmĩrĩrwo nĩ kũgwa. Na nĩ nyendete ciugo ici, Jakubu 4:6. Nĩ ũrĩ wageria mũno mũno gwĩka ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na ũndũ ũcio ũkaga gũkinyanĩra ona ũgeretie atĩa, na ũgĩtĩkia biũ atĩ mũcukani nĩwe ũrakũhĩnga. Nĩ ngoretwo hau na ngĩka maũndũ macio. Nĩ ndageririe gũcenjia Daudi, ngĩgeria gũkũria ũtungata wakwa, ngĩgeria mũno gwĩcenjia niĩ mwene. Mwathani, ndendaga gũkorwo ndĩ mũndũ mwega, mũndũ mũtugi, mũndũ wa kwendeka. Na nĩ ta ũrĩa ndathiaga ngĩgeragia, noguo ndathũkaga makĩria. Na ndeciragia nĩ Shaitani, ĩndĩ Ngai akĩndehe thĩinĩ wa Jakubu 4:6. Kĩrĩkanĩro kĩa Amplified kiugaga, no nĩ atũheaga wega wake makĩria. Ĩgacoka hau mwena-inĩ ikauga, hinya wa Roho Mũtheru. Nĩ ũĩ, wega nĩ gũtugwo ona tũtagĩrĩire, na to ũguo tu, nĩ hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa ũgũteithagia gwĩka. Nĩ hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa ũgũteithagia gwĩka marĩa ũtangĩhota ũrĩ wiki. Wega wa Ngai ũgũteithagia gwĩka na njĩra hũthũ marĩa ũtangĩhota gwĩka ũrĩ wiki, na hinya waku kana kĩyo gĩaku mwene. Rekei tũcokere hau. Wega wa Ngai ũgũteithagia gwĩka na njĩra hũthũ marĩa ũtangĩhota gwĩka ũrĩ wiki, na hinya waku kana kĩyo gĩaku mwene. Ndingĩhota gwĩcenjia. No nyende gũcenjia, na no thome maandĩko megiĩ ũndũ ũcio ũrangia, no hakinya hau, no Roho Mũtheru ũngĩnjenjia. Ngai ndakwĩraga wĩke ũndũ ũtangĩhota. Ndingĩhota gũcenjia mũndũ ũngĩ, no ndĩmũhoere, no ndwĩke ngerekano harĩ we, no ndingĩmũcenjia. Ndingĩhota gwĩka ũguo. Ndingĩahotire gũkũria ũtungata wakwa, na ndarĩ na kĩoneki kĩa mĩaka 40 mĩhĩtũku gĩa gwĩka ũrĩa njĩkaga ũmũthĩ. No kwa ihinda rĩa mĩaka 20 ndakoragwo na tũmĩcemanio tũnini twa andũ 10 kana 20, na ndakwĩra ingĩakorirwo na andũ 100 mũcemanio-inĩ, ndeciragia nĩ gũkua ngwĩte ngathiĩ matu-inĩ. Mwathani, ndaririkana mũcemanio ũmwe warĩ na andũ 9 na 5 nĩ niĩ ndathiĩte nao. No mũhaka ũrĩhe mathirĩ maku, kana tiguo Pastor Tommy? No mũhaka wonanie wĩhokeku waku. Ũngĩhokeka maũndũ-inĩ manini mũthenya ũmwe, na Ngai ndakwĩraga nĩrĩ, no mũthenya ũmwe nĩ ũgatuo mũtongoria wa maũndũ manene. Amen. Ndarĩ na kĩoneki kĩu gĩa gũtungata mbere ya makiri na makiri ma andũ, na mũthenya ũmwe Mwathani akĩnjũria atĩrĩrĩ, ingĩkorwo ũikũrũke handũ rũĩ-inĩ ũgatungatĩre andũ 50 arĩa matarĩ ũikaro mũtũrĩre waku wothe-rĩ, no wĩke ũguo? Ũndũ ũcio ndwatwaranaga na kĩroto gĩakwa gĩa kĩharo kĩnene. Na ngĩigua no mũhaka ndĩcirie ũhoro ũcio. Ngĩcoka ngiuga, ĩ no njĩke ũguo, ingĩmenya atĩ nĩguo kwenda njĩke. Naguo ũtungata wakwa ũkĩambĩrĩria gũkũra. Twĩ hamwe nĩ tũratwarana. Ndũgũ yaku na Ngai nĩ ya bata gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ ũreciria ũrenda Ngai agwĩkire. Reke ngwĩre ũndũ wa gwĩka. Thiĩ ũgerie. Reke tuge ta mweri ũmwe.
Ugerie ndugetie Ngai kindu. Umuthathaiye, umwende, umucokerie ngatho na umwire ona ingikorwo ndire na kindu kingi tiga we niwe igai riakwa, wi makiria makiria ingienda. Ndugatungatire Ngai tondu ni urenda, ni ubataire gwikire maundu maria utangihota kwikira. Twagiriire kwenda Ngai tondu ni mwega, ni agiriire, ni munene na ni wa magegania. Ni gitio kinene atia kugia na mweke wa kugia ndugu na Ngai. No ni ndirenda, ni bataire na ni ndirenda, no ni ndirenda. Riu reke tuthie point iyo wengi ya kwiyenda. O ndagika nini tu. Johana 12:24. Riu ni tukuingira maundu maigana ona haha tutari na itheru. Ngumwira atiri na ma. Tiga hindi ya ngano yambire kugwa tiri-ini ikue ri. Iturage ri iki. No ingikua. Ni ciaraga maciaro maingi. Ni wega. Jesu ni wairigithathi hari ariu aithe ingi. No muhaka kongiagire na mundu uguthie mbere nake akiuga ni nguthie. Amen. Maandiko maya marauga tungiaga kwirega tondu o mundu gutire hindi ugakua. Kwiyenda gutire hindi gugakua. Miri itu ikoragwo na uhoro ucio wa kwiyenda hingo ciothe. No ningi na wendani uria wi thiini witu tungi uhuthira na tuhoe Ngai atuteithie kurutithia wira na tuthome horo waguo na tuhoe ni undu waguo na tuikare na wendani nginya unenehe gukira kwiyenda. Ngai no ahote gutuhuthira. Riu uguo ni kuga atia? Uguo ti kuga ati ndukaneke undu uria urenda gwika. Uguo ti kuga ati ndukanakene kana ndukanagie na kindu githaka. Kwirega ni kuga ati ni ukwiheana kuri Ngai na ni ugwika uria arenda wike gutakumakania uria uraigua gwika. Jesu ahoire atia? Baba, ungienda ri njererie gikombe giki. No ti uria nie ngwenda, ni uria we ukwenda. No uhoe Ngai akurute hatika-ini, no uhoe Ngai akweheria handu hana, no uhoe Ngai akuhe wira kundu kwina Kristiano atheri, handu ha andu matetikitie ari ungituika ngerekano kurio. Ni ndirabatara gwicokera ati nie no nie mwitikia kuria ndutaga wira. Riu cokeria Ngai ngatho tondu wi kuu. Ni wahoire Ngai akuhuthire. Twi hamwe wahoire Ngai akuhuthire na ni arageria gwika uguo na we urenda kwehera tondu ni uraigwa nduiganire. Ni ndirakenio ni ndumiririe no muno. Hinya wa mundu umwe. Ndi mundu umwe. Wi mundu umwe. No ni undu wa magegania uria mundu umwe angika guteithia andu aria angi angirutira wathikira Ngai. Mundu umwe. Aroma 5:19 yugaga ni gukorwo o ta uria urimi wa mundu umwe na niwe Adamu watumire andu aingi matuoe hiari. Adamu ndatutigeire ngumo njega. Uguo noguo gwathika kwa mundu ucio umwe na niwe Jesu gugatuma andu aingi matuo athingu.
Uremi wa mundu umwe watumire andu aingi matuo ehia na gwathika kwa mundu umwe watumire andu aingi matuo athingu. Wow. Hitirekire maundu matumire kugia na mwanangiko munene muno kuri mamilioni ma andu. William Wilberforce nake ekire maundu maria matumire Ngeretha igie na wiyathi kumana na ukombo na makirehe uigananu kuri andu othe. Maheanire miturire yao kuri maundu macio. Jesu aheanire muoyo wake kuri undu wa bata. Mariko 8:34 na 35 kirikaniro kia Amplified kiugaga agicoka agite kirindi hamwe na arutu ake moke hariwe akimera atiri mundu o wothe ungienda kunumirira no nginya erege we mwene tutiendaga uguo na akue mutharaba wake anumirire. Riu nikumenyaga ndikuigwa ameni nyingi hau. No uguo niguo kirikaniro kirauga. Undu ucio naiguika ta mundu agirirwo gutura muturire wa mitangiko. Githe tiguo wirege wiriganirwo utige kwiona utige kuona maundu maria mothe urenda uguo. No ne ngukwira uria guthiaga utigaga kwirumbuia na handu ha kwirumbuia ukarumbuia andu aria angi nake Ngai agakurumbuia. Ni jure ndirauga ni wagirirwo ni guthikiriria andu aria akuru ni muika undu we utoi. Amen. We nie ne ndikagereire. Thikiriria maundu maria ndirakwira ndahota gukuhonokia handu. Ni uri weyuria niki gitumaga riria utarahota gwiteithia. Ukoraga no uhote guteithia mundu ungi. Ngai akwamuraga urute mundu ungi thina-ini ta ucio uri naguo no ndangikwamura witeithie. Niwe niki tutietetwo kwihonokia twetetwo kuhonokania. Iyo nio mbeu iria uhandaga ukaigithia na Ngai no kauga ndi moko-ini maku. Ni atia Jesu augire ari mutharabaini baba roho wakwa ndawaiga moko-ini maku. Arikia kuwa uwa gitwikana no nake ndakirihirwo uru uguo. Ni ariukirio kuma kuri aria akuo akiaca bicia gikuona kwa ngoma kuma kuri shaitani akiambata iguru agiikara guoko-ini kwa urio kwa ithe etereire o nginya riria thu ciake igatuo gaturwa ka maguru make. Amen. Baba roho wakwa ndawaiga moko-ini maku. Roho wakwa ndawaiga moko-ini maku. Ucoke wineane moko-ini ma Ngai uteithie andu aria angi. Haha niho andu matamenyaga. Aroma 37 ti Aroma ni Thaburi 37:3. Riu muhari we 1:2 irauga tigagai guthinika ngoro ni undu wa andu aria mekaga uru ni gukorwo acio makahota narua o ta uria nyeki hohaga igacoke kauga undu ungi wigie kwaga kumaka ni undu wa andu aria mekaga uru na igacoke gakwira uria urikaga hindi iyo Ngai akihiurania nao maundu meri wihoke Jehova na wikage wega. Wahota gukorwo ni wonete andu amwe guku thiini mena shati ciandikitwo wihoke Jehova na wikage wega penie na imwe. Ndakwira ucio koretwo uri undu munene muno hari nie na ngwiciria andu ni mehokaga Ngai ni maiguaga hau ha kurekereria witikio wao na kwihoka Ngai no matiguaga hau ha gwika wega. Indi ni wona ukerekereria kuri Ngai ugacoka ukahanda mbeu iria ukagetha na njira ya guteithia mundu ungi ndungihota gwiteithia no uhote guteithia mundu ungi na iyo niyo mbeu ya gutuma Ngai arehe maciaro ma uteithio wake thiini wa muturire waku. Ndiu njira ingi huthu gukira iyo ya gutariria
Gutire undu mwega ukirite guthii guteithia mundu ungi hindi ria uratangika. Na ni ui undu uria kuri ni atiriri andu meciragia riu maundu maya mothe uraria horo wamo weekend ino ri ciiko cia utugi utari mubange na gutuika mundu mwega kuri andu aria angi. He ona ni ndina mathina makwa. Na ni ngumwira atiriri mathina macio magukorwo ho namo. Na mwaga kunyita ndumiriri ino no ngacoka guku mwaka ukite ndimihunjie ringi. No njoke o mwaka nonge nginya riria mugetikira ati uguo ndiraiga niguo. Riganirwo tu niwe mwene hanini. Wihane kuri Ngai uga Ngai ikorio kwenda nanie. Ninogete ni gwiciragia o uhoro wakwa hindi ciothe. Nie ndakinyire handu nginogio ni nie. Geciria ni bataire undu ungi muturire-ini wakwa tiga nie. Enie na nie. Riu riria ndageragia gutuma maundu maya mothe mekikeri gucenjia Daudi gukorio tungata wakwa ndeciragia ni ngoma uraregana nanie. Indi Ngai akindehe thiini wa Jakubu 4:6 no ni atuheaga wega wake makiria hinya wa Roho Mutheru wa gututeithia kuhota mawaganu maitu mothe. Thikiriria haha Ngai ti shaitani. Ngai ni areganaga na aria etei no aria menyihagia ni oheaga wega wake. Koguo ndangierekire maundu macio mekike tondu Ngai endaga tumugocithie thiini wa uhotani uria wothe tuonaga. Ti tondu ni abataire kugocithio ni tondu ni twagiriire kumugocithia. Reke njokere ni tondu ni twagiriire kumugocithia. Ni tufatairio ni undu ucio. Reke ndimwire undu umwe. Ni njui na witigirite munene muno mawonje makwa. Na ni njui ati nungie haha ni undu wa wega na tha cia Ngai. Na ni nditigirite na ngate ya Ngai muno. Na ngwiciria ithuothe ni twagiriirwo guikara uguo. Ndiendaga gwika undu ona uriku ungiguraria mundu o wothe Ngai anjitikiritie gutungatira. Na ni njui ati no muhaka ndonyere murumo uria muceke. Ndingihota gwikaga maundu mothe maria ndirenda. Ni nduite itua na ndi matuko-ini makwa ma mwisho. Hihi ni muoya ati thutha wa mieri 16 ngakorwo na miaka 80. Niguo reke ngwire ikaraga na Mwathani hindi ciothe wone uria onekanaga uria mwithi. Amen. Koguo angikorwo ni urageria kwikira maundu maigana ona ri urageria gucenjia andu ukageria gwicenjia tigana na maundu macio. Wiriganirwo utige kwiyona utige kuona maundu maria mothe urenda. Riu ni ngwenda kumwira undu ungi itanarikia. Ona ngiuga uguo wothe ndirauga ri ni ngwenda gukuririkania ndugetiganirie. Na ni njui muigua ta ndauga mugaru riu hari uria ngugaga. Indi ngiuga kwaga gwitianiria ri ndirageria kuga ati ugeragia kwigwatira kiria giothe urenda. Ndiraria uhoro wa kwirumbuia ugima waku wa mwiri. Kurumbuia meciria maku. Kurumbuia ngoro yaku. Ririkana gukena hanini. Thekaga hanini. Na ndugatuike githithi. Nikio ni undu moru muno kuyura rumena na maruo na giko kiu giothe hindi ciothe. Maundu macio ni maiyaga gikeno giaku na thayo waku na ugagikunjana ta muthuri kana mutumia mukuru. Twi hamwe?
Ndugakinye mwisho-inĩ wa mũtũrĩre waku uri na kwĩrira gũtheri. Niĩ nĩ ndĩrakenio nĩ kĩrĩa ndĩratigana thutha. Nĩ ndĩrakena tondũ nĩ njĩkĩte marĩa njĩkĩte. Na nĩ njĩkĩte mahĩtia kũu gatagatĩ-inĩ. Maita maigana ũna nĩ ndarutire wĩra mũno nginya ngĩrwara. Na aingĩ anyu matiũĩ. No mĩaka 3 mĩhĩtũku rĩrĩa ndarĩ gũkũ, ndiamenyaga kana nĩ ngũhota kũhunjia. Ndakomaga gĩtĩ-inĩ nyũmba ya igũrũ mathaa ma kũhurũka. Ndarĩ na mĩnoga mĩũru mũno ya mwĩrĩ. Na ndarĩ mũrwaru biũ. Na ndaikaraga thĩ harĩa. Nake Jinja ageka maũndũ mothe tiga kũhunjia. Na kwaria ma ndiamenyaga kana nĩ ngũhota kũhunjia. Na Ngai akĩhe wega wake. Gũkĩgĩa na andũ mangĩndeithia. Ngĩmenya harĩa thĩna warĩ na makĩnjĩra nĩ ũbataire kũhurũka ihinda rĩa mĩeri 18. Na nĩ ũĩ kĩũria gĩakwa kĩa mbere kĩarĩ kĩrĩkũ? Mũndũ ekaga atĩ ihinda rĩrĩa ahurũkĩte? Rĩu ũcio nĩguo warĩ thĩna wakwa? Rĩu ũcio nĩguo warĩ thĩna wakwa? Ndiarĩ mũndũ wa gũikara thĩ, ndarĩ mũndũ wa gwĩka. Ĩndĩ rĩu nĩ menyete gũkena hanini na kũhurũka. Koguo ndũgeteanĩrie. Nĩ njĩkaga maũndũ ma kũnogora mwĩrĩ. Nĩ ndĩ mwarimũ. Nĩ njĩkaga maũndũ ma kũnogora mwĩrĩ maita 3 o kiumia. Na itanamba gũthoma nĩgetha ndĩmũhunjĩrie rĩ, nyambaga gwĩkũria kĩroho niĩ mwene. Njũkĩraga rũcinĩ na handũ ha mbere harĩa thiaga nĩ kũgĩa na kahinda na Ngai. Na ndĩrakwĩra ndiumaga hau nginya rĩrĩa ndĩigua atĩ rĩu no hote gwĩka maũndũ ta mũkristiano. Andũ aitũ hihi nĩ mũranjigua? Thiĩ handũ ũgĩe na kahinda na Ngai na ndũkaume hau nginya rĩrĩa ũraigua atĩ rĩu no hote gwĩka maũndũ ta mũkristiano. Tondũ angĩkorwo ũrĩ mwega kũrĩ andũ arĩa ega kũrĩ we rĩ, hakĩrĩ bata ũrĩkũ? Ona mũndũ ũtetĩkĩtie no eke ũguo. Wĩiyũrĩrĩrie o rũcinĩ mbere ya umĩte nyũmba. Ndũkanaume nyũmba ũrĩ na itangi rĩtarĩ kĩndũ. Ndirĩ na mathaa ma gwĩka ũguo. Ndũrĩ na mathaa ma gwĩka ũguo. Koguo rĩ, gũtũũra mũtũũrĩre ũtarĩ wa kwĩyenda ti kuuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩĩkĩra. Nĩ kuuga atĩ ndwĩciragia ũhoro waku wiki. To we wiki wĩ mũtũũrĩre-inĩ waku. Ũheage wendani mweke wa mbere. Na ũgaikaraga maica maigananie na ũgathikagĩrĩria Roho Mũtheru. Rĩu kaũndũ kangĩ nĩ atĩrĩrĩ, wĩna mũtũũrĩre ũmwe wa gũtũũra na mũtũũrĩre ũmwe wa kũhũthĩra. Ũkũhũthĩra mũtũũrĩre waku gwĩka atĩa? Hihi nĩ ũkũhũthĩra mũtũũrĩre waku gũteithia andũ arĩa angĩ? Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka mũkristiano wa ma? Nĩ wega, reke hinge na maandĩko maya. Johana 21:15-17. No marĩkia kũrĩa, Jesũ akĩũria Simoni Petero atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Jona, na matitherũ nĩ ũnyendete gũkĩra aya? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩ Mwathani, we nĩũĩ atĩ nĩ ngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Ningĩ Jesũ akĩmũria atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Jona, titherũ nĩ ũnyendete? Ĩ Mwathani, we nĩũĩ atĩ nĩ ngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra, rĩithagia ng'ondu ciakwa. Agĩcoka akĩmũria hĩndĩ ya gatatũ atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Jona, nĩ ũnyendete? Nake Petero akĩigua ũru ngoro nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesũ amũririe hĩndĩ ya gatatũ atĩrĩ, nĩ ũnyendete? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, we nĩũĩ maũndũ mothe. We nĩũĩ atĩ nĩ ngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa. Rĩu rekei ndĩmuoe ũtaũri wa kĩrĩu ũrĩa ũngĩkorwo hana. Nĩ ũnyendete? Ĩ Mwathani, we nĩũĩ atĩ nĩ ngwendete. Teithia mũndũ ũngĩ. Tommy Barnett nĩ ũnyendete? Ĩ Mwathani, we nĩũĩ atĩ nĩ ngwendete. Ũranjũria kĩũria kĩmwe nĩkĩ? Thiĩ ũteithie mũndũ. Hĩndĩ ya gatatũ, Mwathani arakũria, nĩ ũnyendete? Na ithuothe tũkuga ĩĩ. Rĩu rekei tũkiume nja ya mĩrango ĩrĩa tũkonania wendani ũcio. Rekei ithuothe tũrũgame. Baba nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa tũhete wikendi ĩno. Nĩ tũkwendete mũno.
Rekei tũhoe ihoya rĩrĩ hamwe, tondũ ndikwenda mũndũ o wothe aume gũkũ atamũkĩrĩte Kristo ta mũhonokia wa ngoro yake. Koguo hoya ihoya rĩrĩ hamwe naniĩ, ithuothe tuge: Jesu nĩngwĩtĩkĩtie, nĩnjũĩ atĩ ndĩ mwĩhia, nĩndahera nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩratũraga hau kabere. Ndakũhoya ũndekere, theria Mwathani. Nĩngwenda ũke mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩndeneana kũrĩ we. Wendi waku wĩkĩke. Ndeithia gũkũmenya. Ndeithia gũgwathĩkĩra. Thomithia. Rĩu nĩndetĩkia atĩ nĩndahonoka. Ndĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ matu-inĩ. No nĩngwenda gũgwathĩkĩra ndĩ njĩra-inĩ ngĩũka. Nĩ wega nĩ kũnyenda. Amen. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrareheirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.